Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kwĩhoka Mwathani. Haha nĩ Paũlũ ũraria, na nĩ Akorinitho wa mbere 15, 1-16. Kũriũka gwa Kristũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio angĩkorwo nĩ mũrĩikaraga mũũrũmĩtie. Tiga no mũkorirwo mwawĩtĩkĩtie oro ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno ũrĩa onaniĩ ndamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: kũringana na maandĩko, Kristũ nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Nĩ athikirwo na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Ona ningĩ nĩ eyonanirie kũrĩ Peterũ na agĩcoka akĩonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩ acokire akĩonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie makĩria ma 500. Amwe acio rĩu nĩ makuĩte, no aingĩ ao marĩ o muoyo. Thutha ũcio nĩ acokire akĩonania kũrĩ Jakubu na agĩcoka akĩonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wa othe nĩ eyonanirie kũrĩ niĩ, ona akorwo hana ta mũndũ waciarĩtwo atarĩ mũkinyu, amu niĩ nĩ niĩ mũnyinyi biũ harĩ atũmwo othe, na ona ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo mũtũmwo tondũ nĩ ndanyariirire kanitha wa Ngai. No wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte hane ũguo ndariĩ, na wega ũcio harĩ niĩ ndwarĩ wa tũhũ. Ona kũrĩ o ũguo, nĩ ndarutire wĩra makĩria ma atũmwo arĩa angĩ othe, no ti niĩ ndaũrutire, warutirwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo wĩ hamwe naniĩ. Atĩrĩrĩ, akorwo nĩ niĩ ndamũhunjĩirie kana nĩ angĩ, ũguo nĩguo tũhunjagia na nĩguo inyuothe mwĩtĩkĩtie. Kũriũka kwa arĩa akuũ. Angĩkorwo ũhoro ũrĩa tũhunjagia nĩ atĩ Kristũ nĩ ariũkirio kuma kũrĩ akuũ-rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmaga amwe anyu moige atĩ arĩa akuũ matikariũka? Ningĩ angĩkorwo arĩa akuũ matikariũka-rĩ, onake Kristũ ndakĩriũkirio. Angĩkorwo Kristũ ndakĩriũkirio-rĩ, kũhunjia gwitũ no gwa tũhũ, onakuo gwĩtĩkia kwanyu no gwa tũhũ. Na ithuĩ no tũgĩtuĩke atĩ tũrĩ aira a Ngai a maheni, tondũ nĩ tumbũraga atĩ Ngai nĩ ariũkirie Kristũ kuma kũrĩ arĩa akuũ, o rĩrĩa angĩkorwo arĩa akuũ matikariũka atakĩmũriũkirie. Amu angĩkorwo arĩa akuũ matikariũkio, onake Kristũ ndakĩriũkirio. Paũlũ nĩ arathiĩ na mbere na gũtuonia wĩhia wa andũ. Aroma 1:18-32. Marakara ma Ngai nĩ maguũrie kuma igũrũ mokĩrĩre wĩhia wothe na waganu wa andũ arĩa mĩtugo yao mĩũru ĩgiragia ũhoro wa ma ũmenyeke. Mekũherithio nĩ Ngai nĩ ũndũ nĩ moĩ wega maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya makoniĩ Ngai. Ngai we mwene nĩwe ũmamenyithanĩtie kuma o rĩrĩa thĩ yombirwo mũhianĩre wake ũrĩa ũtonekaga, na nĩguo hinya wake mũnene ũrĩa ũtathiraga ona ũngai wake nĩ cionanĩtio wega thĩinĩ wa indo iria ombire. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ wĩna kĩĩgwatio, ona gũtuĩka nĩ moĩ Ngai, matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo kana kũmũcokagĩria ngatho. Handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, gwĩciria na gwĩcũrania kwao gũtuĩkĩte gwa tũhũ, nacio ngoro ciao ikaiyũra nduma. Meĩraga atĩ nĩ ogĩ, no matuĩkĩte o irimũ, na handũ ha gũthathaiya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, mathathayagia mĩhianano ĩthondeketwo ĩhana andũ arĩa makuaga, kana nyoni, kana nyamũ cia magũrũ mana, ona kana nyamũ iria itambaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ amatiganĩirie mekage maũndũ mooru marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria, ona mekage mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ ma ũra-thoni. Makũũranagia ũhoro wa ma wa Ngai na maheni, mathathayagia na magatungataga indo iria Ngai ombire handũ ha mũciũmbi we mwene, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo nginya tene na tene. Ameni. Koguo Ngai nĩ amatiganĩirie mekage ciĩko cia ũra-thoni. Atumia ao magarũraga mĩtugo ya ũndũire ũhoro-inĩ wa gũkoma na athuri ao, magekaga maũndũ matarĩ ma ndũire. Ona arũme matigaga mĩtugo yao ya ũndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na atumia ao, makahĩahĩaga gũkomania o ene. Arũme mekaga maũndũ ma ũra-thoni mũndũ na ũrĩa ũngĩ, naguo waganu ũcio ũkamarehere iherithia rĩrĩa rĩmagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwagana ta ũguo. Ngai nĩ arekeirie andũ acio meciria-inĩ moru na mĩtugo-inĩ mĩũru tondũ matiendaga kũmũmenya. Maiyũirwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe: ũũru, ũkoroku, ngũĩ, ũiru, ũragani, haro, maheni na wĩĩ.
nĩ acukani na nĩ acambania, nĩ mathũire Ngai na nĩ arumani, etĩĩi na egathi, meciragia o ũrĩa mangĩka ũũru, matiathĩkagĩra aciari ao, nĩ akĩĩgu, ti ehokeku, matihingagia ũrĩa marĩkanĩire na andũ arĩa angĩ, na matirĩ tha. Nĩmoĩ o wega atĩ watho wa Ngai ugĩte arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo no kũũragwo, no rĩrĩ, o mathiaga o na mbere kũmeka, ona makagathĩrĩria arĩa angĩ mekage maũndũ ta macio. Rĩu haha no tũkĩhoire waragania. Zaburi 10:1-15, ihoya rĩa kũhoya waragania. Mwathani, gũkũrũgama kũraya ũguo nĩkĩ? Wĩhithaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ nĩkĩ? Andũ arĩa ooru mahĩtaga arĩa athĩĩni magĩĩtĩĩaga. Mĩtego ĩyo mathondekete ĩromagwatia. Mũndũ ũrĩa mũũru-rĩ, nĩetĩĩaga nĩ ũndũ wa merirĩria mooru marĩa marĩ ngoro-inĩ yake. Nake mũndũ ũrĩa mũkoroku arumaga Mwathani ona akamũrega. Mũndũ ũrĩa mũũru-rĩ, ndacaragia Mwathani. Nĩ ũndũ wa ũrĩa e mwĩtĩĩi eciragia atĩ gũtirĩ Ngai. Maũndũ ma mũndũ ũrĩa mũũru maikaraga magacĩire hingo ciothe. Maitho make matingĩhota kuona matuĩro ma Ngai. Nowe no kũnyũrũria anyũrũragia arĩa othe marĩ ũthũ nake. Eraga na ngoro atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndingĩenyenyeka. Gũtirĩ hingo ona ĩmwe ngatũngana na ũũru. Kanua gake-rĩ, kaiyũrĩte irumi, maheeni na ũhinyanĩrĩria. Rũrĩmĩ rwake nĩ ngurunga ya kĩũnũhu na ũũru. Aikaraga oheirie hakuhĩ na matũũra etereire kũũraga na hitho arĩa matarĩ na ũũru. Maitho make maikaraga magĩtuĩragia ũrĩa ũtarĩ na wa kũmũgitĩra. Aikaraga kũndũ kũhitharu, oheirie o ta mũrũũthi ũrĩ kĩmamo-inĩ kĩaguo. Agakĩoheria ũrĩa mũthĩĩni nĩguo amũnyite. Akamũnyita na mũtego wake, akamũkururia agathiĩ nake. Agakĩgũtha mũndũ ũcio ũtarĩ na wa kũmũgitĩra, akagũa thĩ nĩ hinya wa igũtha rĩu rĩake. Mũndũ ũcio mũũru agakĩĩra na ngoro atĩrĩ, Ngai nĩariganĩirwo, nĩahingĩte maitho, hatirĩ ũndũ angĩona. Arahũka Mwathani, guoko gwaku kũroherithia mũndũ ũcio mũũru. Ngai ndũkariganĩrwo nĩ arĩa maranyarirĩka. Atĩrĩrĩ, mũndũ mũũru amenagĩrĩria Ngai nĩkĩ? Akĩĩraga na ngoro atĩ ndangĩmũherithia. No we-rĩ, nĩwonaga mathĩna mothe na mĩnyamaro we nĩwonaga, na ũkoragwo hingo ciothe wĩharĩirie gũteithĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũteithia-rĩ, erekagĩrĩria moko-inĩ maku. We nĩwe ũtũire wĩ mũteithia wa ciana cia ngũriai. Unangaga guoko kwa mũndũ ũrĩa ũmaramaraga na ageka ũũru. Mũherithie nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa ekĩte, o nginya aage gũcoka kũwĩka rĩngĩ. Zaburi 19:6-7. Andũ aingĩ nĩmendagĩrĩria harĩ andũ arĩa marĩ igweta. Andũ arĩa aheani marĩ arata aingĩ. Mũthĩĩni ndarĩ kĩene harĩ ariũ a ithe. Ningĩ ona angĩgeria na kĩo atĩa, ndangĩgĩĩra na arata. Ona angĩmeringĩrĩria matingĩmwĩtĩkĩra. Ndũkĩrĩ na gĩtũmi ona kĩmwe ũngĩheana gĩa kwaga gwĩtĩkia Ngai. Tũgakĩũria atĩrĩ, Ngai eha? Kũringana na Aroma 1, Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe. Na to kũmba ombire, no nĩaratuonia wega ithuothe atĩ we nĩwe mũmbi. Maũndũ ma Ngai na hinya ũrĩa akoragwo naguo nĩironeka thĩinĩ wa ũmbi wake. Na kwoguo mũndũ ndarĩ na kĩĩgwatio tũngĩrora ũhoro wa kũmwĩtĩkia. Ũyũ nĩ ũma ũtarĩ na ciũria. Gũtirĩ na ũmwe witũ ũngĩrũgama oige atĩ ndũngĩtĩkia atĩ gũtirĩ Ngai. Ithuĩ ene tũragera gĩcicio-inĩ kĩa ũmbi wake na ũnene wake. Kĩũria no kĩmwe, nĩkĩ gĩgĩtũmaga andũ aingĩ mũno mage kũmwĩtĩkia? Kwa mũnyaka Paũlũ nĩaracokia kĩũria gĩkĩ kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa ibungo ici. Twĩcenjeirie mĩtũrĩre kũrĩ ũrĩa twĩciragia Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahana, na meciria maitũ nĩ mũgarũ mũno na mũhianĩre wake. Twĩthondekeire mĩhianano, tũkamĩtua tũkai na tũkamĩgoca na ũmũndũ witũ wa mehia, tũkaregana na kwambararia Ngai ũrĩa arĩ we. Harĩ ũndũ ũyũ Ngai aroiga maita matatũ thĩinĩ wa maandĩko maya atĩ nĩamaneanĩte kũrĩ merirĩria mao. No rĩrĩa maũndũ matũkora tũkeyũria ciũria, Ngai eha? Ndĩreciria atĩ ibuku rĩa Aroma nĩrĩratwĩra maingĩ ma kĩũria gĩkĩ. Haha rĩu Paũlũ nĩaratwĩra ũma wa harĩa tũigĩte Ngai nja ya mĩtũrĩre itũ. Wendo wa Ngai mũnene nĩ tũmwende na nĩatũhete gwĩcagũrĩra mwena ũrĩa tũrĩ, kana nĩ kũmũkumia na kũmũgoca, na kana nĩ kwaga kũmũmenya na kũmũtĩĩa. Harĩ Aroma o nĩmagĩte kũmũtĩĩa
na nĩamaneanĩte kũrĩ merirĩria mao. Woi, ũmoĩ ũmũthĩ noguo rĩ, kũrĩ andũ a matukũ maya. Tuoete mĩhianano ya tũkai na tũkamĩtua ngai citũ, ona gũtuĩka nĩtũrerethwo nĩ Aroma 1:32. Nĩmoĩ o wega atĩ watho wa Ngai ugĩte arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩirwo nĩ kũũragwo, no rĩrĩ, o mathiaga o na mbere kũmeka, ona makagathĩrĩria arĩa angĩ mekage maũndũ ta macio. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ nĩ atĩ, ũndũ ũyũ nĩũgũtũma ngoro yaku ĩcae, o ta ũrĩa ĩtũmaga ngoro ya Ngai ĩcae. Hĩndĩ ĩyo wĩna ruo, rĩrĩra Ngai ũrĩa ũngĩtũhonia na ahonie bũrũri witũ na andũ akuo. Ngai ũrĩa wombire indo ciothe, tũhe hinya wa kũrĩrĩra ngoro citũ, o ta ũrĩa we ũhinyagĩrĩria ngoro yaku na ruo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Honia bũrũri na ũtũcokie harĩa hena wĩhokeku igũrũ rĩa mehia. Tũteithie kwendana ta ũrĩa ũtwendete, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ameni, ameni, ameni.